ni 9-8 ira kurari 8-8 na ira kuri 8-8 ni kurakina maundu maria makuru magithie na mbere na Nairobi ndirakinyikaga ino kuigwa tureti ngoreria umuthi ira andu maraikara guoko nenere matathiaga maguru ri marari na hinda iritu muno ni tondu gutirari na wiki ungi mareragwo Nairobi Center is a no gotion. Okay. Tuna JM tugukorwo tugitirithania nake na tucire ciĩgie Njoki Mũhũngairwo atu yamwe ni tondu ngikwiraga mutumo ndukire watura ng'undu kimenyo mwenda gituraga nie ndiahota mothe na nikio na ithu tutioe mothe ni tukwiraga na witikire gutwariria twire kwanyu mwatukiria ki na maundu maikarite atia na no wega tondu twambaniriria Jumatatu tukira mwathani atutereve nginya umuthi ni wega kuga Ngai witu ni atwikite wega ni gutugitira na gutumenyerera na agatuma tuone Friday kana Juma kuri mugaga ni wetano turi na tha ciake uguo ngatho cia mwanya kwi watheru ni tondu wa gututereva na ni tondu ha tukinyitie JM korata munene ni ndi thayo muno oya ndiri na uru ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kundereba oya to ndethukio uguo ndathikiria no igwa twirwo ndereba ni ndereba ni tu ni ndathikiriria mwiri ucio wakwa ri ni Ngai urandereba nice one na ndikwenda kuhukira mwana uria ungi telefoni ucio ungi wa gwetwo ndikumwandirira oya otherwise kuma kwiriga na ndi thayo ngacokeria Ngai ngatho andu akuria gwitu metumi makiria kuria Kinyo na Kigumo me thayo Ngai ni amamenyereire akamatereba na akamarangira ikiro-ini ci ciothe na ngakena muno Maina tondu ni kuri andu aingi muno matwiruragira o muthenya ati ona ithuĩ twina gacai ta gaka ona mena gacai hau mathikiriirie maigua uria tukuga akena camai kena camai nikio ndakaiga haraiharaihu gatikandukanie yathe ngiuge taru hena arata akwa atatu ma njira ni matwithikiriria veterinary murata wakwa wi kuria Makuyu witagwo wa Weru veterinary ni reba ng'ombe veterinary ti engineer wa ng'ombe ni wa ng'ombe ni wega aigua matengeraga na tututhi na no Gen Z bado nice one heno ngi ugwitwo Kagai DCI ni blogger state blogger na muiritu ungi ugwitwo Wangui Mwangi kuma kundu gwitagwo Kagundu Kinyona eni wega ni tona ukurume mitambo-ini akiri guo tugacokia ngatho eni riu ngikorwo kirikano kioria atiriri unginengerwo indo ciothe ri no cokio tigwo kiri nyikire ungicokore naku wawa andu ni indo na utoguo auga ri ya mundu muthiagirwo gutuka na mundu mwe ni akirihererwo njira kweli ndangiehererwo no ndangiehererwo wega andu magitirithania mega kundi niguo ina nigetha magithie thabari ndaya ndaguthaitha atheka iri tugatoroneka muthenya wa iro toguo auga kurari na maundu maingi moru na andu ni maragire hena andu makiria igana hena Gen Z makiria igana marabdaktirwo na hena murata wakwa wakuma kuria Kirinyaga niwe the youth president wa arutwo ku wa mbeũ njithi othe Kirinyaga witagwo Jerry Bogo ni arabdaktirwo muthenya wa ira arariko haria Kirogoya ani wanyitira ndu ginya Kirogoya imagine muiritu na ndarari maandamano-ini arari shughuli-ini ciake aroka arahurio koguo ni giko tungikumithia na njira nene muno tondu ahurio thimu yake irathi off koguo ni undu wikiha muno na tondu kuni kurakiarangi uguo ni maundu maigano na magiciaca ri ni undu withoni muno kuona andu magikururia atongoria mbeũ njithi maundu-ini ma giciaca mundu utari na nginya icoka cia giuteti mundu utari na mahinya na atongoria mbeũ njithi unyitanĩri-inĩ na LSK ni ndiretikia kaundu ni gekuhanika na andu matige kunyarirwo tondu ucio ni mwana wa mama mboga ni mundu urerera ni mundu umwe aria mari na kioneki kinene aria metagwo jeshi mukerwo namna hiyo ni hivi magacoka makero salale agatheka ni twambiririe ngathiti
tukwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 1 ndeke twambie na ici cia mũndũ ũgwĩtwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi nĩ tũgĩthiĩ cio nguoya kwenda cia maminista nĩ yake nĩ amenyerire cia siasa nĩ tũthiĩ harĩa rũgongo ha mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi arerwa under siege nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na wenda ngiwe under siege ndũtirĩ mũndũ ũgũkĩnjũria karatathi ka namba 4 ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya igũrũ rĩa nĩkĩ gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na tũgakĩrwo atĩ mavrithi meothaĩte na matharaita ngĩna nditũ nĩguo nĩ marakorirwo magĩthiĩ kwa mwonjoria ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi na no mũteti kũrĩa mwena wa Mũthaiga Nyairobi nĩ haha ũguo kĩanda kumana na ndeto cia atĩ nĩ akoretwo akĩhe mbeca mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano na mũno makĩria kamũrĩkwo nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩno ya 88 niguo Maina o toguo watarĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kaũndũ kau ndambĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũthenya wa ira gũratindire tondũ rĩu ndĩrarĩ sabasaba ĩrarĩ 88 mbeũ njĩthĩ nĩ maraugĩte mũthenya wa ira nĩ mekumĩra na magacenjia mwerekera wao na magacenjia mũtaratara wao wa kumĩra ira marauga na mara request Gen Z othe moke town na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi mũnjoria ũyũ na mũteti ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ararĩ taũni gũkũ Nairobi andũ thigari ciraingĩra mũciĩ wake kũrĩa Mũthaiga na marakĩambia gũthuthuria na kũrora indo ciganona na nĩguo thigari hĩndĩ ĩrĩa iraragĩria media iraugire atĩ nĩ ciakorana na nguruneti kwa mwonjoria ũyũ na to ũguo wiki nĩ tũronire magĩkururia ngari yake na makahũra kambĩ no ũrĩa mathaa marathiaga magĩthiaga Maina nĩ tũronire thigari igĩikara ikiongererekaga tondũ gwĩ kĩndũ thaa 10 na ndagĩka 20 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũronire thigari ningĩ ciongerereka nyingĩ makĩria gwathiathia nginya mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ no tũronaga coverage thigari ciĩ gwake mũciĩ no mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi akĩaranĩria na andĩki a mohoro nĩ araugire gaka nĩ kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ tondũ we agakuruhanio kana akerwo atĩ nĩ akoretwo akĩnengera mbeũ njĩthĩ mbeca nĩgetha mekuruhanie na mĩrũrũngano na agakiuga atĩrĩrĩ atĩ thigari ici nĩ iraugaga atĩ nĩonekanire barabara ya Limuru kana Limuru Road akiheana mbeca nĩkuo dishing out money nĩkuo gũcihurunja atĩ raini aragora ũguo pogotha arĩ korwo ndĩrarĩ hau oiga kũ atĩ Limuru Road nĩkuo aronekete makiuga no nake akiuga rĩ auga ici nĩ ndeto ng'eni kũrĩ we arauga atĩrĩrĩ atĩ we ndĩramenya nĩkĩ maramũria nĩguo he did not know what he has done or they wanted akĩrĩguo na akĩũria atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ ndaheanaga mbeca ici rĩ ingĩkorwo ndaheanaga ngĩenda kĩhihi koguo na toguo nĩ to maũndũ ta Maina Wanjigi ũrarĩ gũkũ Jimmy Wanjigi ũrarĩ gũkũ taũni nĩ tũronire ona mũndũ gwĩtwo Mathakarwa taũni na nĩ arathiaga oete guoko igũrũ ũguo ino ngeko sign ya viva kana aluta continua ati bare no tutirahua no ni aragĩkinyire handũ arerwo nĩ thigari matha abe oinuke ũcoka Kirinyaga ũcoka Kirinyaga nĩ tũgwĩkĩra kũkena sako ũthiĩ kũrĩa Kirinyaga na Maina tũkĩaria ndeto ici rĩ nĩ ndeto ciĩkĩha mũno gukorwo nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ makĩoywo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro magacoka manyitwo rĩ gũtirĩ ũndũ wĩna kũrĩa rĩ marathitangĩrwo tũkona andũ ona nĩ manyitwo thimũ ciao nĩ ciambia gũberegenywo atĩ anga nĩ mwabandire kĩ tũkona nginya ateti amwe makiumĩra makauga atĩ twĩna ũira mũiganu mũndũ fulani nĩ abandire andũ fulani ngakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũraumĩra akauga twĩna ũira rĩ na mũndũ ũyũ aranyitwo rĩ no batiĩ kwamba gũkorwo ũcio wĩna ũira akaũhea akĩrĩguo tondũ rĩu rĩ Maina niĩ nĩ ndaumĩra ndauga nĩ wabandire mĩrũrũngano
ugacoka ukanyitwo ati uheane uira no ni ndauga ndina uira nie ndiambejitwo ni thigari njuge uira ucio ndinaguo ri ni uriku koguo nie kuringana na nie thirikari kana aria maranyita andu aya marenda guthagathagia andu aria maronekana ta mataratwarana na thirikari na ni kuroneka kwina undu tari mwega ni tondu ona tukiragwo uhoro wigie ukavira niguo no nginya twarie cia muci niguo turonire ambunge agikuyu magitwarwo kure DCI makironio mena mirurungano niguo tona mundu gwitwo mwonjoria na gitanga kimwe kia muci mundu gwitwo Jimmy Wanjigi niguo gwake gete na thayu ndakirara gwake niguo no wega ona andu aya mamenye atiriri ndia mareka maundu maria mareka nditu no ithie escalate kana ehiririe makebia ukorwo makioneka ta mara target a certain community tondu mirurungano no irari kundu guothe bururi mirurungano no ndirathi kundu kumwe riu mambia kumurika andu amwe na politicians na itonga niguo nitugucokia bare no mwene igukori we personal niguo tondu riu Maina kwaria motoguo auga ri andu aria maronekana makierekerwo ri ni angikorwo we wi mugikuyu wina tuthendi twaku na nduragoca ndurakumia na ndurainamirira thirikari we no worerekerwo na ni undu wikiha muno kihoto kiunaga utamugete kaba thirikari ingirumirira kihoto angikorwo mundu ni arafund maandamano wina NIS wina DCI wina honge ciothe iria ingiota guthuthuria umira uge mundu uyu ni arafund maandamano na tiko muthukagia utari na uira muiganu mundu ni uyu hindi ria kwina uira muiganu ati ni akoretwo agika uno ini ona nyumba cia mohoro ndoria andikia mohoro no magikora haceke muno makinyito nginya kuhuru na matiageza kunyitwo mashati akiriguo niguo kunyairovi na ni ndeto njoru muno makiria na reke ngwira undu umwe Maina ni hari andu aingi mabductitwo no kuringana na maruo maria maragererio marekererio matiraria koguo ni fatie kurorwo na njira njega muno nigetha tutigaite tugikionoria andu aya ni orucio rwitu niguo bau njithia ni orucio rwitu niguo na nitutie kuhana tari tukuhurithania one community hari bururi wothe niguo nitucokerete thikana mbae mwa icio ni cia kuria wakwa Wanjigi na 88 rakire muthenya wa ira no twathie hau kianda kidogo ni tukuona ati ni another turn to eat for cabinet ni hinda ringi atiri ya kuria kana tiguo na turayo ati millionaires andu aya marakiheirwo wira thiini wa thirikari marekora thiini wa iturwa nene na cia hinya muno kurumirira mirurungano ya Gen Z na ikuo nyingi riu ni marakorirwo makihitithio muthenya wa ira ndeto ira ndirona thite na mbere na gutamburukio makiria thiini wa karatathi ekana baithano niguo Maina na gatheti iragituhe mbica ya mundu gwitwo Rebecca Miano uri urake nyuire muma eta CS wa tourism na Maina otoguo wauga ati ni thutha wa ikuo nyingi ni thutha wa Gen Z kugerera ruo runene na kugeria kururira kihoto ati niguo mamillionaire marathondekeirwo kana marekorire handu hega iturwa-ini iria mekuhota kuria na guthegeio tonga wao tondu Maina andu aria marekorire thiini wa ite ici cia CS ni andu mena utonga wa mamilioni ma mbeca na nge bilioni nyingi muno na riu kiuria kinene gikaumira atiriri hihi andu aya maraheirwo ite ici ri maraheirwo na mithingi iriku tondu hindi ria Gen Z maumiraga ri ni maugire uhoro wa chapter 6 ya constitution ati integrity mitugo ya mundu ri ikinyite ha ati mundu uyu ni aria kuruhanio na ungumania mundu ena gacira no ni turonire nginya mundu ta Oparanya thutha wa nginya EACC kuga mundu uyu tutiganire na gikiro giake kia mitugo twina nganja nake twina ciuria nake arakorwo akihitukio na nidironire nginya gatheti imwe ikigeria gutariria na ikauga ati thiini wa committee ria ya formetwo gukorwo ikihitukia ma CS aya mundu gwitwo Mbadi mundu gwitwo Junet mundu gwitwo Junet ni augire
okorwo Oparanya ndarahitukio muite ngima tuite gitoero tiri mundu ukuhituka koguo niho haha mamilioni aya maragikorire makihitukio na ira marakinywa muma. Na riu maitho mothe mari he thirikari tondu ni turakionire mutongoria wa bururi akiina rwimbo atoire ainaga ati it will not be business as usual. Gwakoretwo akiuga tukwenda kuigwa miario mikuhi na wira tuone ciiko nicio makiria eni hau kenda kidogo ndiro na muthenya wa umuthi nirio ati bunge gukorwo kiveti mundu uretwo eguro githugitwo gituro-ini kia Attorney General ni Dorcas Oduor odumo na Beatrice Asukuru moyothe ni thino rakirathi kwa East African Community Affairs Ministry muthenya magere kwa kaviro umuthi niguo megukorwo magikigerekwo na andu aya Oduor agikorwo ni ekuhitukio ni bunge egukorwo akimake history tondu niwe ugukorwo Attorney General wa mbere mutumia kabisa koguo ni tugietereire tuone uria gugugithie na mbere thini wa cikaro cia bunge eni ni tukuona tuigwe guguthi atia gatagate ka mundu gwetwo Dorcas Oduor na Asukuru magithie kugerekwo kaviro muthenya wa umuthi tuzo karatathi kana namba imwe na no gatugicoka karatathi kana namba imwe nguririkania ati twina thendi mbeca baribarina ni ciringi ngiri nginya ciringi kinya 500 na ni njira huthu muno makirio kwa thimu yaku thia haria hinye *317 hash *317 hash ugwikira gatagati ka ciringi 70 na nginya ngiri imwe cagura box imwe hari 5 na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 o box ina kindu igukuringana iria ugucagura ni kwitukira *317 hash gatagati ka ciringi 70 na ngiri imwe box ni imwe hari 5 umenyere gucagura ukorwo yandikithia gukorwo ugikihotanira nginya kiwi majika kia ngiri 500 tukini kiri ithaa riri ni ngukorwo ngikuna kana ngikune mbeca icio gucoka ikinya rimwe thutha tukorane na kawira ni tondu arerwo ati ni achokio mutharabaini karatathi ka namba igiri karario horo wigie governor wa county ya Meru na tiungi uyu ni Kawira Mwangaza na turero ni akorirwo agikihagurwo rita ringi ni ria gatatu riri by the County Assembly for the third time in less than 2 years. Niguo Kawira arakorirwo agikionja ni MCAs 49 hari 67 aria marakorirwo 17 nio marakorirwo makigeria kumuhonokia nao atatu maroiga oria gikaina nie ndire ko niguo otoguo auga Maina riri ni rita ria gatatu mundu gwitwo Kawira Mwangaza gukorwo akihaguranio na muthenya wa ira bunge ya Meru iretekaniria na mururumo munene tondu otoguo auga hari ma MCA 67 ma MCA 49 ni maraugire mundu ni mani ainuke na dereti ino ya kumuhagura iratemanirio ni mundu ugwitwo Deputy Majority Leader mundu ugwitwo Zipora K na atemanirie mundu ugwitwo ira katiba ciuru ariro Maina ndukariganirwo ati Kawira Mwangaza mweri ucio rahitukire mweri wa July niguo atemanitio ndereti ya kumuhagura no nayo High Court kou Meru ikiuga ikira during cheke mahando kaundu kau kina njira itago arbitration magerie kumaiguithania no nayo yanengererio horo ucio ikiuga atiriri kaundu gaka ke iguru ritu riu maremwo ni twaremwo ithuiri undu we iguru ritu na riu niguo undu uragicokire gucokio na mururumo munene aragika ati aragituika wa gutunyukithio giti kiu na riu mwihoko wake wi kuri Senate muoyo wake wi kuri Senate o the last time rita ria gatatu ndukariganirwo ne kwenda menyera guthie gwe Senate tondu riri
Etako Mpuri Aburi mĩari yake nĩyo yatũmire acĩbwo mũno nĩyo yatũmire acĩbwo tũkĩgereka tũkĩrora ndeto na kũraihu na tondũ thaa ici gũtigũkorwo kwĩna ũira wa Mpuri Aburi nĩakũbatara kwĩna ũnyereri mũno na niĩ korwo nĩ niĩ kawĩra ingiuga atĩrĩrĩ ciigana nĩ ciigana nĩguo njuge Kibutha karĩ kĩonete akiuga mbunge kanjũ idissolve nũguo agĩrĩirwo gwĩka andũ nĩ magianire mũno kila mtu arudi kwa debe sasa na rĩu angĩkorwo ndegwĩka ũguo rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ tondũ na nĩraiguĩte Senate kiuga atĩrĩrĩ angĩkinya nĩ egũkinyio kũu mangĩ advice president abunje thirikari yothe ũguo nĩguo kwagĩrĩire na ni ũguo nĩguo ndĩrona arĩ wega nĩgetha na MCs aya othe rĩ nĩ macoke kwĩ mũingĩ rĩngĩ magĩhota gũ convince mũingĩ mathurwo rĩ very true it is okay no rĩu rĩ nditimũrano ĩno rĩ gũtirĩ gũteithia rateithia kaunti ya Meru nĩguo na niĩ haha kawĩra Mwangaza kone niĩ kone twaragia nake tondũ korwo nĩtwaragia nake niĩ nĩingĩagũtũma ũkorwo ndĩmwaragia we tondũ nĩtũtiaragia nĩgetha akĩrwo dissolve kaunti ĩno wĩra ti ũmwe nake nĩ mathumburanire mũno na angĩme dissolve githĩ matigũcoka kĩharo macoke kĩharo ũrona akĩagia na tondũ ũmenye impeachwo na ũkorwo na kanya ga gũkarũgama ndegũkorwo na kanya na Maina rĩu tarũ ũngĩrora rĩ kwĩragwo ndegwa igĩrĩ cia narũa kĩrĩa kĩumiaga atarĩ nyeki nĩ nyeki koguo thaa ici gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ andũ aya makoretwo magĩthima na icoka ma MCA na governor koguo you can be sure mũikari wa Meru gũtirĩ wĩra ararutirwo allegation iria mũtumia ũyũ araheo rĩ ndiamĩaka nĩ ikinyĩtie gĩkĩro kĩa mũndũ kũhagũrwo no njũria andũ a Meru atĩrĩrĩ kaĩ marĩ toro because it's only a span of like less than 2 years ndũngĩhagũra mũndũ maita matatũ you see kana kawĩra nake tũrania atĩrĩrĩ what is wrong with her tondũ president ĩndĩ aronire nĩ agũkinyithio nja rĩ ambire kũhũtha cabinet nja okorwo nĩ agĩcokirie arendire gũcokia nĩ aronania kaũndũ areka nake kana ikarĩtio ro ũguo nde tondũ na gĩkwa gĩikagia thari haha rĩ but he handũ ngwĩciria nginya hakinya gokorio atĩrĩrĩ ũceraga na ũtagũtũraga andũ ũgĩra tondũ rĩu andũ arĩa mamũtaraga kamaramũtara atĩa this is the third time haha cia Meru nĩ ikũrega mĩtheko ici rĩ ici nĩ ciarega mĩtheko biũ jana aya nĩ tũroge namba ithatũ tondũ mũriganio rĩ thakĩrĩtika namba ithatũ kararia ũhoro wĩgiĩ kaunti iria itathingatithĩtie mawatho marĩa makĩigĩtwo ma gũkorwo tũgĩtukania kabira ciothe thĩinĩ wa ũtongoria na kaunti ĩmwe ya iria citakoretwo igĩthingatithia watho ũyũ nĩ ta kũrĩa Bomet, Elgeyo Marakwet, Vihiga, Nyandarua na Nyamira nĩcio iratuĩka itatukanĩtie ũruti wa wĩra wa kabira harĩ kũheana opportunities cia mawĩra nĩguo tondũ Maina kũringana na watho wa wandĩkani kaunti o yothe kĩandĩkana gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa andũ arĩa marandĩkana gĩtibatiĩ kuma kĩarĩa marandĩkwo kĩarĩa marandĩkwo gĩtibatiĩ kuma ethnic group ĩyo nĩ kuga tarũ okorwo nĩ ta gũkũ Bomet ta kũu wagweta nĩ gwa Kalenjin gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa andũ arĩa marandĩkwo matibatiĩ gũkorwo me Kalenjins no rĩu ngathĩti ĩgakiuga county 34 itihotete gũthingatithia watho ũyũ tarĩ kũrĩa Bomet kũratuĩka 97.3% ũguo nĩ kuona ta mũndũ mwaka na erĩ matukanĩtio tondũ 97 nĩ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin Elgeyo Marakwet rĩ nĩ andũ ao nĩ 96.4 kũrĩa Vihiga nao nĩ 95.5 nĩguo ũguo nĩ kuga aya nĩ kwagarara kĩa biũ na rĩu kĩũria kĩnene gĩoka rĩrĩ Maina haya ithuĩ twĩta kaunti ya tuge ya Murang'a rĩ tugetua Nyakiega tugathinga tondũ na nĩ tũthingathĩte watho ũyũ tugetua Nyakiega tukagĩra andũ kuma Bomet tukagĩra andũ kuma Elgeyo Marakwet tukagĩra andũ kuma Vihiga no marandĩka o andũ ako peke yake koguo rĩu nĩ tũbatiĩ tuone atĩrĩrĩ angĩkorwo watho ũyũ nĩma nĩ ũgũthingatithio rĩ reke arĩa matakinyanĩirie watho ũcio rĩ moerwo ikinya okorwo ti ũguo rĩ mũndũ rĩ andũ mandĩke andũ ao tondũ nĩguo kwĩragwo wega amwe gatawa mũndũ
na nyua andu a Embu reke inde mwire na gitio kidogo haria kianda katathika namba 3 nikarona majority of women kuria thiini wa Embu muno makiria miaka gatagathe ka 20 na 49 niguo okay ukitho from Kenya county ici no Embu niyo itongoretie mbara ni overweight mena itago obesity overweight gukirio ritu ni aritu muno na ha obesity haria kianda kuria Embu ri the worst affected counties ni Kirinyaga kwa Chamu wacha kwa Nyeri kuria Nyeri na Embu na kuratuika atiriri atumia showing 4 of 10 women atumia na hari 10 kuratuika ni overweight niguo thiini wa counties niguo na ona ha kianda ri taigua ta Murang'a ndona ta Murang'a iragwetwo ha ti Kirinyaga Nyeri na Murang'a gutukania ningi Murang'a na niguo gumiheretie atiri ati ona hoti atire nja muno ati hari atumia 10 ri atatu ati ni makoragwo makiritio ritu kurathie atia gwiciria uhoro wa mirire ni ukwenda urorwo hanini tondu no me tutingikiuga andu ati wira matarutaga no kuratuika atiriri toni cia muci tutikwenda kwanirira muno Nyeri na Kirinyaga ri Kirinyaga na kule wa Chamu Kirinyaga kule mucere wa Chamu oko jari ambarisho among counties with the least number of women with normal nutritional status of below 35 ati uhoro wa migananirie ya irio ri gukiria to irio twego kaiganania wega ati andu aria Kirinyaga na Nyeri ri bari aga kiria kiamba kuoneka ati ni mahotereirio muno kaji me hauri ndo director no agithi mbere mbiario tutigagicukia maikariire ihinda no andu makiri na riu thiko citirira kwari na mathina maria mari maingi ndinauga kwina mbeca no riu andu ni mathomire ni kwagire indo tondu riu ko ni mirimire ni tukuhotha kurima indo itiganite koguo ni wega tukirore niguo koguo ni wega mundu okorwo ni ka mucere ugatukania ukaria manyeni ukaria tumatunda no hau Chamu okay tuthie ni turore nigetha tondu rucio rwitu rwina bata no na riu tutigituika ciana ikomurumirio Nairobi na watumia ningi matuike ati ni meo fight matihota nginya ihenya na kungithuka na ni wega tuge atiriri obesity ri ni kindu kirehaga nginya mirimu mingi muno koguo mwirire wa mundu ri ni wega ni kindu gia bata kibati muno Nituthino gazeti ya Daily Nation ni tondu mathaa mathiite gugithie na ndina ndagika ta 5 cia gukorwo ukihungura gazeti Nation na ndirekiona maundu no wa maria gutiri undu mugeni umite ukite okoma iguru karatathi kana baino ya Daily Nation karatathi kana baimwe karari ohoro wigie ndeto ire atinda Nairobi na icigo imwe cia guku Kenya iroiga ohoro wigie 88 na tukero ohoro wigie Andamanaji kana rurugani makorirwo magikiguthurana na Avirithi muthenya wa ira in central Nairobi muthenya wi wothe na marakorwo magithararia mihango yothe ya wonjoria o ndumwe na mihango ya ukui and other activities in push for more reforms. Tari de twino ya biashara mathuka muno muthenya wa ira bali niguo tondu andu aingi ona ni maretigirire kuhingura mabiashara ni undu wa nginya uria thigari irakirokire guitwo tene na ni turakionaga nginya andu anini magithie kukorwo hanini kuyumba tia gase gaikio kuo ni kundu kurari na matengeranio maingi muno no kwina kaunti itarana gathina ona kariku kwina imwe ugire baba amekuja serikalini wacha kazi ifanye in fact ni kundu ni undu ronekanire mbica cenjetie muno maina tondu taru ngirora kundu ta Mombatha ri ni kundu kurerigagirwo hihi ni gugukorwo na njikaikanio ya mirurungano gutiri mundu uria yumiririe na riu tutekwanirira muno tondu tuga ithuire mumianiriri no timo mioni
tugitua kurora na tugereke ndeto ici ciothe Kabiru ri aiko andu aria maraheirwo wira kurahorera ri nima mara sponsoraga Gen-Z akwao Tukuri turorania tutirauga ru tutikagerwo haha tia kiki we just asking very simple questions angikorwo Joho aheo wira ni kurahorerire maandamano marathiga arahorere kurahorerire uria bondo you know ndia heo aikio treasury nä twagä rä gå kä rwo atä rä rä nä rorwo nä kwa andå no maragä prayaga nä tondå marakä heirwo wä ra thirikari maå ndå marakä horera na andå akorwo marauga atä rä sai hakuna maandamano serikali ifanye kazi serikali sa ipewe nafasi ifanye kazi Teruto ni aheo kahinda arute wira ni atwandikira andu nä tå batha kå menya nä å wabandagi maandamano tondå nakuo kå ragä nä na ithuä rä twä na intelligence itå twathima å guo twarora tå tirä ogä må no tå tirä akä gu nyabara icio saburi hiyo nä tå thä no ngathä The Standard na ĩrario ndeto icio ĩrario horo wĩgiĩ Ruto timu yake na akĩrĩ nginya na aregani arĩa marakorirwo magĩtukanio ta mboco na mbembe na marakĩhĩtirie makorwo magĩkĩruta wĩra among the 19 cabinet members arĩa marakorirwo makĩhĩtirie mũthenya wa ira na nĩ mũthenya ũrĩa kũrarĩ na 8 nĩguo maradimandi mbeũ njĩthĩ maradimandi maiguo na Ruto arakiugire nĩ makũigua ndeto ĩno na nĩ makũrutĩra andũ wĩra na hena mbica ĩgĩkĩrĩtwo hau cover page ya Joho na Ruto magĩithanĩtie makenete mũno no ugĩte mimi anpe nini mimi nĩka chini na Ruto ati akĩheke anpe nini mimi no nake rĩrĩa akĩhonjagwo nĩ komiti ya bunge augire atĩ no kĩrimũ gĩtacenjagia na agĩcenjirie na arekire wega no niĩ maina he ũndũ ũmwe ingĩra Gen-Z na mbeũ njĩthĩ na bũrũri wĩ wothe all is not lost ingĩmera moe kura nĩyandĩkithie na njĩra nene mũno andũ arĩa ona kũngĩhoteka mbeũ njĩthĩ makorwo na kĩama kĩao nĩgetha angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩiguĩte kĩrĩro kĩao by 27 kura noyo ĩngĩmateithia kura noyo gũtirĩ mũndũ kamahũra na tia gas agĩthiĩ gũthurana na ũguo mena kanya gagũthiĩ kuga ũrĩa makwenda twĩte mũthenya nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta njokerie Chamo ngatho na Zack na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ next week on Saturday ndĩna kamũbango kega mũno na andũ arĩa maraumire form 4 akũrĩa gwitũ nĩngakorwo ngĩcemania nao ndĩmetire ma expert a gĩthomo na andũ aingĩ maheo financial mataro ma finance mataro horo wa gĩthomo wakorwo mũthenya mũnene mũno na twarĩkĩrĩria rĩ to nĩ Gen-Z rĩ no mwaka manguke nayo hanini no ndamahoya niĩ nginya wanguke nayo koguo ndagĩkena mũno reke ndaumagara rĩu ngũthiĩ kwĩrorera maũndũ tondũ ndĩramenya mũtongoria wa bũrũri egũkorwo kũrĩa Mũrang'a akĩrugũria maũndũ marĩa manarugũrio hau kabere hĩndĩ ĩrĩa barabara ya kũrĩa gwitũ ya Mau Road ĩkuamĩte arathiĩ kũrugũria maũndũ mangĩ koguo rĩ no tukiuga atĩrĩrĩ gatarĩ hinya rĩ kanyuaga munju na irĩragĩra rũkũ-inĩ ikaya kũigana thank you magĩthia wacoka kũrĩa Waitaga asante sana rĩtianeterera mũthamaki ona waigua na ũguo nĩho tũgũgĩtirihĩra nĩ tondũ ritũ nĩ rĩa kĩinama rĩa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwa na nĩgetha tũrũge thĩinĩ wa ikereka rĩa ndereti rĩa Kayũkarũ rĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na haha no tũkũina nĩ tondũ DJ Janto arĩ thĩinĩ wa studio no wega gũkũririkania tũgĩũka nĩ ngũka na mbeca kũhĩtũkĩra *317# ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 mĩrongo ĩrĩa ũkwenda wĩkĩre hau ũcagũre box ĩmwe harĩ icio kuona ithano nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega gũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500 kũhĩtũkĩra *317# kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 box ũcagũre ĩmwe harĩ ithano na niĩ ngĩũka ngũkũrehera mbeca no ni tũrĩ ũkorwo nake gwĩ Valentine ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracoka
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Your entertainment is always on. With DSTV Stream, anywhere it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream on. Anywhere. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo tigikuo andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria tiga mukoroko tafuna chakula Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right? It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Mwathi wakwa